Akora jiguo. Lumomo yoshia ina gore. Toto shiwanda ondea. Tiariana kamwe kwe utereria ye. Ndoya moiki agasha. Arasema yake. Modio yoneo monyonyi. Mushati ongetweka kabaka. Karoli gitare fashoni ngokwera. Omothe oyo thutha no tothio. Mwagira draft. We. Wakwara indani akiare wega. Aravega baba. Etemani etaki. Aravega. Emenye koreo ini ateremo. Iroke iromo siya kesini. Shamani nigo ekenera. Irafundo kai kesiode. Nego kageta kera irio korage more vito ni komere irio. One kwa inoro. Mutikari wone kotore. Na ne Friday. Ne Friday. Na gotire mondo soba studio no. Otiganie. Sisi wote. Hata otikoru kidogo. Kidogo. Ina affect mpaka Jeff Muga. Leona Jeff taria na haria. Jeff mena uharia. Jeff mena na mena Jeff eli. Jeff karia mahatha. Na Jeff kanini. Na Jeff munene. Na Papa Elias. Tumehete maino. Etago passive. Passive. Etago. Eno ya ne passive gweciria. Ino twahuthira twaithuire. Ithu twahuthira uria guzia ri. Ucio ne passive smoker. Kana metago. Ana indirect. Uria. In passive. Watogereirwo maitho matunethe. Uthire giya masisi. Jeff Muga. Atiriri. Kena gitamba ya mutwe. Jeff Muga, ule ti Jeff Muga. Oh no huyu. Ule ne Baba Elias. Either ay goja. Na mudhuri nako muthaka. Gutiri muthaka. We atarora kamera. Mundu muthaka ni muhiki. Ava Elias irora kamera. Mundu murumera go murugaru. No yo tondu na ciana ti mwega. Okay. Kava mundu takafugua. Ritho ria nauma ringi ritihonaga ritihotaga kuona uria rotaga mbere. Ritirona riri ni ihoru. Rona dream. Iria kafugua. Kavaria kafugua rona ginya rucio tugicagurana. Ati wona ria Beria sirona? Rona dream. Tondu akairia. Ni twana twagaga tutano we maciare mahigi. Makwa. Maguire then. Ana komisia ni stile doro. We. Como roya tekana ugo. Akagia kana ate maitho makora. We. Ora tiragia. Makanyihia utheri. Ogerera kana. Ogerera kana ge. Ni kanyihia utheri. Akora yuma. Rikahingika. Wale yakuna hinguku. Thaisi. Serious. Thogie ndukogera. Kana rikagaruruka rikona kana nakuri. Ona kono no wetha kura tukamurutha ndungi. Wetigira joy. Wetagete muno. Wetigira. Kirai. Ogo neko. Ogo ne suru Kwa koma. Suru FM. Badeta bota atagadia suru. Ziona ditamigwa. Ikoro kukugi. Trole zezenigi. Yeah, at the Suru FM. Suru no brother. Yes, it's our sister station. Todi mosie. Si kwena Master Online. Todi Citizen. Kuno towe. Tara ko towe. Todi la mogi. Todi la mogi. Tuzo ke Citizen to ni kwala fiwenza tumbani. So ko retio ni cute. Ari akari gatirono na ke wagaidaka. Munae toro. Toro gari ni. Na Radio Citizen ri kafain tukirona ri weno ni runede to serious. Yes. Between Citizen Radio, Radio Citizen na Inoro FM ni atagathia ko makoma ria hono kumuno. Ni ithui. Ni akina nani wanakuanga wameokoka. Ukiangalia hiyo radio station. Sini Inoro. Inoro yes. Aya. Ithu twina
Karibu Mukolino. Twina mundu witwo Kamode. Twina Jeff. Twina Jeff Muga. Twina Muturi. Twina mundu witwo ona Jeff uyu ungi. Ona Jeff Muga. Jeff munene. Ona Jeff Muga. Ona mundu witwo riri wa Fauto. Wa Karura wa Nyutu. Tuthi Radio Citizen aria honoku. No ngora bikaga sadi. Nda kwatia. Melody. Daga Melody. Kyo hairo ginya ritwa riu. Atigithukanio na yangi. Okira kirite munai. Cute. Bensu. Terrible. Kafaino. Ule ni muhonoku ni mupole. Akoti muhonoku ni mupole. Mzazi William Tuva. Ni mzazi. Ona kama umunyu. Kama umunyu kaza. Retwa ri uri nyewe ri. Kama uaza. Kama usio mode. Mijize. I know. Tuzungumze na watu 2-3. Ndio hiyo sasa. Mode go kwa ndo matire na mitwe mega. Noni. Mevuraide. Kithana gweta wa ndo ahono. Hapana, tikuthukie, tutigusabicura terfarira imajega. Tukugia honokini. No. Wewe na Karibo out. Nie. Wewe na Karibo. Wewe unajuaje mimi sijaokoka? You are a bad influencer. How am I a bad influencer? I know your behaviors. Nego joy. I know your behavior. What are my behaviors? For one. Huthira githungu kana? Huthira na Gikuyu. Na Githungu. Gikuyu. We mundu mwendi. Mwendi rokira kule una. Mundu mwei. Ate mwei. Guru wera ngai atigwe ngai. Muthokia itura. Amesiana. Muhuruja wa thayo. Wa muigina wa ceceni. Nya ceceni. Uthukirie ndungata cia ngai. Muturira mundu mwega uku arauje gukainaina. Asa mundu ri kirekagwo ri. Ungitura wihithite muno kwi kihukanio giukaga kurutura. Gakuruta uri ohana. Gakurutura kihukanio gigitagwo wa Masaria Residence. Tiendaga wana. Ngai andumire Inoro. Tutithania the true colors. Yes, andu. Ciatangathia Inoro. Kaka uguo ngona muturi. Muturi uko wi muhonoku muno. Twakana. Andu ngithura ati kino ciathi kidogo. Onde muthimathimagira to ni mutungatiri. Mundu anyenda kuinamania no ngainamania guku. Yes, gweta. Gweta. Kandige ginya miso ni eliki. Niki uko kudesie Karibo ni muhonoku. Guy. Nidu akireba. I thought, by the way, I thought Karibo is... Toti muhonoku. Si muoko, kwa nini nikiekaga? Karibo, matha magani uko mwana na hudi. Ajamba. We, koja. We, anajua netika ni hanini, ni iteyo. Iteyo tu siya musiali. Hagure Benjamin. Benjamin, negwe tigira nigiwe. Ni musiali. We. Benjamin. Wado matahu, we. Ona waigua ndiki modari. Tamuhurire. Ndimwirathia. Ndienda kaudada kumwira. Hoya namba ya Makugu. Ule Makugu. Eni. Akitaka maito. Ndena namba ya Makugu. Are you serious? Do you have it? Yes. Bring it. Dikunyitwo ni thahu. Ni wamenya kiarenda kumuria. Mundu heo ni uria ni mundu. Namba ko ndi hatikaini cia kunyarirwo ni ngomi ndungiherehe. Disemba joketa dewa digane na kiongo ikere. Ikere idando kole amaro wale ke yoraga waini. Ndama wanginya ne anake asukuru ere atoliraine. Male twane nikine meto ne kole majeta gabiute. Ona bendi mora ikawa de mangene ga kwera ndoka. Ndiwonaga mwalimu ne joya yake ulianda roga manga Kariuki ine mwenda nawe totuko ke oje kire gesui no ke jurete go getiga tikara ni tana guruka ne twana dirikanaga mabere dikana goti makere dikana tekere gokorania wendo na
gire na wakana ndikana kome itarorete visa yaku sitine gwendete na ndiwe siria kore mondo gegerera wendo itu na thamire maro wa maku getekia mondo ane onyenda oya ciari betekere wendo yo itu kinyanire okanjetera kare ni stage ne andagureti toisenga dito die kwanyu na tobeto gerere bido kamenyithia ciari akwa ati ni urenda nduike waku magetia maregenda rio menye tukonanira iguru Kago angare wa kabera marwa makarioki nekianjuge tango getiga digana na kiongo hikere weird marwa mara twandikanagira twi na ndamandikania wa macaria na batareke ngwire tondu mareke ngwire ni ndandika marwa ma wendo na githungu kana gikuyu ndandika ndungimenya ni ta githungu ta gikuyu ndandikaga ya to my love yeah I thank God that the angels sent you to me and I thank the angels for taking care of you. I hope you're doing well. Yeah, I cannot imagine when what will happen after we meet. Gaugekira gakoro tugiria tu bracket tuko tu hano au thine gari gakira kaimoji kana ritho kahigita ritho gasika of course you know wow ndiakĩandĩkire mamwe macaria ndagĩtarĩ ithe wa Roici retired ndagĩtarĩ retired on doctor akimona niake ngwire mugathuri matiũra ciana ciao ndaiguire ndero oka ndacuthĩrĩria mĩgemerie ya marũa marĩ tondũ ũrĩa magemetio nĩ ndona nĩ mũgemerie wakwa rĩ na bado nĩwĩkĩra nginya perfume hau tĩ manunge wega manunge wega nogatũra tũkoro twa wendo haha mbaca igũrũ oro nginya gabakĩra nginya tũmahũa hau twamarũrĩte tũrĩa twa yerũ na tũromo twĩrĩ twa ready ko nĩ anyitire mũthenya ũcio igutha rĩrĩa nguthũkĩire rĩ tiga ndagunirio nĩ ihenya rĩ rĩokĩra turanĩirwo na theru tene na tene wewe mwega wandikaga na githungu ithuĩ hĩndĩ wĩ primary kana secondary amũkire nda nĩ secondary niĩ ndiakĩmbĩirie ruo day 8 wĩ ũkĩre mũthuri kĩrĩ ndĩ ũracio wa gũthiĩ kũrĩa kĩrĩa puberty wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno ta mũthanga wa iria-inĩ ngoro yakwa nĩ kenetio nĩwe o ta maĩ rĩa maharũrũkaga thĩinĩ wa kĩrurumo nĩguo wendo wakwa ũraharũrũka kĩrurumo-inĩ kĩa ngoro yaku ngakwĩhoka tũkanyitana wega wona tuonana tũmaitho twaku twabucia ũguo ngaigua ngoro yakwa te ĩkũharagana ũnjĩtĩkĩre na ngoro yaku wendo waku nĩ ta gĩthima gĩkunũkaga gĩgakunũka ũrirũ wa wendo na mwaki ũtakahora mwaki ũcio reke ũhorage ũgacinaga ngoro citũ ũgakana ũgagamba papapapapapa o ta mbembe cia ngara reke wendo witũ ũtũũre tene na tene thũ cia wendo witũ ciroharagana kwĩhoka wanyona ũguo nĩ wonaga twana tũrĩa tũkagĩa kaka I don't date onaga twana tũrĩa tũkagĩa kana ũgothakata kani kana ĩkĩna tũra mũtato wakwa kana ingĩenda gakandũkia mĩtugo ya ũkristiano ngwĩhoka nĩ ngũigua macokio ma wendo waku o hina hi kahinda gatarĩ coho marũa maya for your information ndũkareke monwo nĩ aciari cio ti ngoma nokaigiria maitho tene thakenda we nĩwenda kũigua mohoro mbogo nĩwenda kũigua mohoro anĩra mbũgua tiga kwĩtigĩra microphone hau haya tũcambĩrĩrie rĩngĩ atĩ nĩ thakenda yes Jomo nĩwenda kũigua mohoro never mbogo we nĩwenda kũigua mohoro ndikumenda iwe John nĩkwenda kũigua mohoro ke twamũkĩre thimũ ndiramenda ke twamũkĩre thimũ igĩrĩ ithatũ nĩwenda kũigua mohoro ũguo ũgatwĩra ikanaca okorwo mũtienda tũtikũmaigua thimũ cioni ĩni na nĩ thakenda niĩ ndikwenda kũmaigua we kĩoraitwo simataki thimũ cioni andũ nĩmatwĩra nĩmenda kũigua Jeff Mũnga it is very simple yes nĩwenda kũigua okorwo mũtirenda tũthiĩ na mbere nacio twandĩkĩtwo haha nĩ mũthikĩrĩria twandĩkĩtwo haha nĩ mũthikĩrĩria na ũrĩa enda na mũthikĩrĩria ngiuga atĩ ndekwenda mohoro ithuĩ tũrĩ au yes simu ziko on piga simu
utwire atiriri ni onda kuigwa mohoro na ko ni mekwenda ni ithu kumathoma muthiri mukumenya ni ithu haya hiyo thimu haya we mundu wa Ngai kama gani ni kwenda kumaigua nikomenda we hello George yes Wala okuona atia we ni moto ya ikomi simu bado tunapokea wewe ni onda kuigwa mohoro kana drameda jambo Joy yes ndio ndio tirameda kuna maikana kwa tomukire mwiso kana tutige tuna group ini asa we tigana na group so tigana na thimo you're not even supposed to be ni group ina ko Jeff kulia type it is okay we tu mitambo ndo fati kunyita thimo na ndiramenya uranyita thimo mukitega thimo yo kuria tomukira thimo ya mwiso ni nderi soko boguo ni ndako maigwa ukaturia muthomi nyenda kumathoma no wega ku balance ni bias na kamwira amukirite ri amukira thimu yo Jeff Muga wa macharia aria na Jeff Muga kwero atia waro waku karibu tukateri kuraria na Peter Githina ai aya baithe Peter Githina ni waiguire wega ndio guku Kenyatta ni iko no ndirathithiguite wega kanenda kwa mohoro maundu ni mega mahoro ni thoma wega muno na neo nyende uthie na mbere na kumathoma thengi mwana witu tondu uthomaga mundu othe akaigua uria kweru ndu gikuyu anga no abundithitio anga ni gicwani no athome tha 10 etigwo tha 10 ngi thoma tha 10 dina madha ici kwanza thoma na jira ni sawa yaba jigire ma thank you as of many of that opinion say the eyes have it tuthome mohoro yenda kumathoma the eyes have it Jeff tutirameda tuthome mohoro mani wenda ni njawe kuri huo meni ani Jeff tigana na mo tutumire group ini tuithomere kiurenda we Jomo yes nikimurenda kunjitira kiruma mani acha tubanya manya mu group ini ni tuguthoma mandike Facebook mundu wethomere ku mbona mnataka kunimwagia kichere bana aya hebu soma mohoro basi soma kichere mathaa uramenye Inoro FM ni haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM haya weka kaende Inoro mĩaraho. ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Mũcirithania mũnene mũhurũku wĩra David Maraga nĩ akomithitie ngero ĩrĩa ĩratũgirie seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Ososi. Maraga augĩte kũrĩ na maabitha nene thirikari-inĩ marakuruhania na ngero iria ikoretwo igĩtũngio atongoria kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga ngero icio ciaya gũthoga thayũ wa bũrũri. Arĩtie taũni-inĩ ya Nyahururu hĩndĩ ya kampeni ya kũhinyĩrĩria andũ meyandĩkithie ta aikia ya kura tore mwandĩkĩtwo Peter Mwangi aratarĩria. Uria wari mucirithania munene David Maraga ni atetetie ngero iria ikoretwo igĩtũngio atongoria arĩa matanyitaga thirikari mbaru, akiuga ũyũ to mũgarũ wa watho amu ngero ici no icũngĩrĩrie gũthoga thayũ wa bũrũri rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩkuhĩrĩirie. Maraga nĩ okĩrire maabitha nene thirikari-inĩ akĩmorota na kũmakuruhania na tharĩkĩro ĩrĩa ĩratũngirio seneta wa Vihiga Godfrey Ososi muthenya wa Jumatano kiumia gĩkĩ. Wale ambao walipiga mheshimiwa seneta Ososi Kisumu, seneta Ososi alikuwa anakunywa kahawa. Hakukuwa
na jambo lolote, alafu majambazi wanakuja wanapiga yeye. Imekuwa wazi kwamba hao majambazi ni wale wameletwa na serikali, sababu wanahusishwa na watu ambao wako kwa serikali. Hiyo ni kusema ya kwamba rais anajua hivyo. Arĩtie na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia kũrĩa akinyĩtie kambĩini ciake cia kũhinyĩrĩria Akenya kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, kũrĩa ahinyĩrĩria andũ ethĩ makĩria kuoya kanya gaka na kũnyita itemi rĩao rĩa gũgathurana mwaka ũkĩte wa 2027. Tunasema Wakenya tusimame imara, hii serikali tusipochunga itaangusha nchi yetu. Bali tumezunguka usajili unaendelea, isipokuwa sio wa kiwango ile ambao tunatarajia. Tunaendelea kuwahimiza zaidi vijana. Tunafurahi kwa vile wameanza na ile mwito wao kuwa na kadi, huko kadi. To sensitize Kenyans, urging all of them to register to vote. We are very happy with the progress made so far in registering, especially young Kenyans, and we are urging more and more Kenyans to come out in large numbers. Our target is really to have as many young Kenyans register. Tunataka kuleta maendeleo kwenye hii nchi, na maendeleo yetu yataanza kwa sisi vijana. Tunajua vizuri we cover around 70% of the population, so it's our time we change the country and we give leadership. We give the front leadership a leadership that will benefit us, a leadership that cares about our generation, the young generation. Oho, no okirire thirikari ni kwaga kuigĩrĩrĩka bara-inĩ ya korona ungumania na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ, akiuga ũyũ nĩ wanangi wa indo cia mũingĩ ũtarĩ na kĩharĩro. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa irio cia mahiũ, kaunti mũgwanja nĩ itanyĩtwo kũgunĩka na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 600 gĩa kũhũra njeki arĩmi arĩa makũragia irio cia mahiũ nĩguo kuongerera mũigana wa irio cia mahiũ iria cikũragio gũkũ bũrũri-inĩ, amu nĩ gũkoretwo na ũnyihu wacio. Na kaunti-inĩ icio ikundi 50,000 nĩ itanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ĩyo ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4, na arĩmi megũkorwo magĩteithĩrĩrio gũcokia bũthi wa irio cia mahiũ harĩa warĩ hau kabere. Ani Ngigĩ wa Nyamũ nĩ wori na riboti ĩyo. Kaunti mũgwanja nĩcio ikwambĩrĩria kũrutithio wĩra kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria arĩmi kũgĩa na njĩra cia gũthondeka irio cia mahiũ thutha wa kwĩrĩkana irio cia mahiũ nĩ icokete thĩ na gĩcunjĩ kĩnene, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa ũthondeki wa irio ici no kĩo kĩrakinyanĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arĩmi aingĩ gũikĩria moko ũrĩmi ũyũ wa mahiũ kumana na goro wa irio. Wairimũ Mũnyinyi kuma rũhonge rũrĩa rũtongoretie tabarĩra ĩno akiuga maramũrĩka kũiganania kaunti iria irĩ na wagi na iria irĩ na bũthi. Ku launch project ya Taifa ndĩrarora maũndũ ma irio cia ng'ombe, including irio iria tũkũragia ta nyeki na thara, na ikarora also feeds iria cithondekagwo, na turarora mwena wa supply and demand, arĩa macithondekaga na arĩa macikũragia na arĩa macibataraga. Project ĩno nĩ ya mĩaka 4. Taifad, it will be implemented in 7 counties. Rũhonge rwa thirikari rwa mahiũ kũhĩtũkĩra obitha Midina ya Tani rugĩte arĩmi aingĩ makoretwo makĩremwo kũiga mĩthithũ ya irio cia mahiũ kuma kũrĩ matigio ma magetha kumana na ũcenjia wa rĩera, akiuga tabarĩra ĩno ĩgũtigĩrĩra arĩmi nĩ magĩa na mũthithũ na kũrĩa marabatara kũgũra irio cia mahiũ makaikinyĩra hatarĩ na ũnyihu. Equally concerning is the high level of the post-harvest losses, estimated to up to 45% of the feed and fodder produced. These losses arise from poor harvesting practices, inadequate storage infrastructure, limited adoption of the conservation technologies, and weak market systems. Rũhonge rwa KALRO rũrĩa rũtabanĩtie ũthuthuria wa ndeto ĩno rũkiuga naruo nĩ rũragacĩrithia mĩũngũrwa ya irio itiganĩte cia mahiũ itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ũnyihu ũyũ, o rĩrĩ mĩgũnda ya ũrĩmi ĩrathiĩ na mbere na gũkundera. We are talking about the sorghum, that is for the low altitude areas. We are talking about the sweet potato vines, and also we are talking about Lucerne as one of the high protein yielding forages. Our land is shrinking, our population is increasing. Our pastoral nomadic life, which we enjoy with the chief guests, is no longer viable because of the increase in population. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ
ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM. Njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukirehero ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM, na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Iceceni nyingi cia wendia wa maguta guku mucii wa Nairobi no cionekanite gukorwo cihandite wega itegutangika kumana na unyihu wa maguta. Na icera ria metha ya ngorono ya wonjoria iceceni-ini nyingi barabara-ini ya Waiyaki wi guku Nairobi, iceceni icio no ithiete na mbere na gukorwo iri na wingi wa maguta ona thengia ya unyihu wamo ituri-ini ngurani guku bururi-ini. Onjoria a maguta makiuga ni mehariirie kuigana kwitana na unyihu wa maguta, indi magitariria ni gukoretwo na raini nene cia matereba makigura maguta. Hali ya mafuta hapa Leadway Waiyaki Way, kuna mafuta sisi, we are not limiting the customers consumption, tunapea customer kulingana na mafuta yenye wako nayo. Station kadhaa kama Total, Shell hakuna mafuta, but for us Waiyaki Way tuko na mafuta. Ene nywiro ici makiuria aguria maguta gukorwo mari na ukiririria riri maretha kihonia kigie thina uyu. Najua sana gari private vehicles ziko mingi kuliko passengers. Gari ya petroli mafuta yake inatumia ni kama mingi kuliko diesel. Like tumekuwa na jam kubwa sana hapa, hata sasa ndio inafungua, kumaanisha watu wengine maybe mafuta kwao imeisha. Tunauza petroli kwa 176.20 na diesel tunauza kwa 164.5. Tumepunguza na shilingi 2. Wasikose safari, wasikose kufanya biashara, mafuta tuko nayo kwa wingi. Ngorono ya wonjoria. Ruhonge rwa kuramata thuguri ya wendia wa matunda rwa AFA ni rutabanetie mugururio wa kwita na aguria makandamia aria matari na marua kuma ruhonge-ini ruru mwena wa Kiganjo Gatundo ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu. Ni mugururio urongoreirie kwita na wendia wa makandamia matari makuru. Wandiki witu Weru wa Mwangi ari na uhoro makiria. Ruhonge ruru rugite ati mugururio ugutabanio kaunti-ini 14 iria cikoragio makandamia mworoto ari kuhitana na uguri wa matunda maria matari makuru maria Amerikanite makoretwo magicungiriria kuhotoma gwa thuguri ya kimabũrũri. Oho aguri aya makiorotwo ni gucungiriria uici wa makadamia migunda-ini. Patrick Kiremi ni murugamiriri wa ruhonge rwa AFA kaunti-ini ya Kiambu. Hao wanaofanya biashara alamu wananunua mazao yoyote, awagoji ikue imekomaa vizuri, ndio iweze kuwa na quality ile inahitajika kwa soko la ulimwengu. Tumesikia complaint mingi kutoka kwa wakulima ya kwamba mazao yao inaibiwa kwa shamba usiku. Hao ndio kwa vile hawana kibali, hakuna wafuati ile sheria imewekwa na Agriculture and Food Authority. Arimi mwena wa Gatundu makiuga ati broka imwe iria cikoretwo ciri thuguri-ini ino ni citemete itemi ria mathogora ma makadamia mao kugwa amu matikoretwo na githomo kiria ruhonge ruru rwa AFA ruheanaga. Broka ciragura cikagura kibao na thate tigathi cikaiga uguria cikahingurwo ri andu acio gutigana matukania iria njaga na iria njuru still ningesethi na kuria ningitwira ati ni turendia kindu kiuru na wewe murimi kindu yaku ni uthondekete wega muno no wakiga ge safe ningi ru no gwa turetira ginya aicira maraka gutuia. Ngirifotora metha ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria hwaini uyu. Gakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Amigad muremi wa bebe. Amigad kuma Farm Fix Africa ne dawa nginyaneru hari kugitira bebe ciaku kumana na kegunyo gwati kia ngoga kana fall armyworm. Amigad egitagira bebe ciaku iri mugunda-ini kuma kiambiriria nginyo kagetha. Amigad kuma Farm Fix Africa yuragaga ngoga ndagika nini tu thutha wa kuhuhira. Ihuthikaga guothe bururi-ini na ni hitukie ni thirikari. Amigad kuma Farm Fix Africa ironekana Grovetini o iri hakuhi nawe. Gitira magetha maku na Amigad kuma Farm Fix Africa. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Inoro FM. Onamburo
The Shri Jain Youth League nĩ maragwĩtĩra ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa mwaka ũyũ kũrĩa makaheana ũtungata wa ũthũrimi wa maitho, matũ, maniũrũ na mũmero nĩyo ENT ũrĩa ũgatongorio nĩ arigitani a kuma bũrũri wa India. Ũrigitani na ũthũrimi ũyũ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere thukuru-inĩ wa MP Shachania Girls High School Thika hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu kwambĩrĩria tarĩki 10 nginya tarĩki 15 mweri ũyũ. Ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa The Sha Free Eye and ENT ũrũgamĩrĩirwo nĩ The Shri Jain Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni Noro FM. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, kambuni ya Safaricom nĩ yambĩrĩirie kũgitĩra thiri yaku rĩrĩa ũratũma mbeca na M-Pesa. Ũrĩa ũramũkĩra mbeca icio arona marĩtwa maku merĩ, no namba ciaku imwe cia thimũ ciĩhithe. Ũũ nĩ gũkũgitĩra kumana na mĩkora na arĩa magũtũmagĩra ndũmĩrĩri thutha wa gũtũma mbeca. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yumaga thutha wa gũtũma mbeca ĩratigwo o ũrĩa ĩrakoragwo hau kabere, no ũgitĩri waku nĩ mwagĩrithie makĩria. Angĩkorwo nĩ ũrenda ũteithio wa kũmenya makĩria megiĩ transaction yaku, tũma SMS yo kuri 334. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũgĩ ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tiga kũhenia niĩ ndĩ mũgĩ rĩrĩa wanyendaga nĩ ndoĩ ndanamenya waganu mũingĩ. Wandorire ũkĩona ndĩ waya ndingĩkũhonia njohi kĩndũ, ũkĩona kaba gũthiĩ maku kũhenia nake wĩ mũirĩtu. Inoro FM. Mbere nĩ twarĩ na kĩrĩko asiria kondigo kanjĩra tũgaikia kura na mũkwendi ndacindwo kũiga nĩ kĩhoto. Mũcemanio witũ tũithuerĩ twahĩtũkĩtie kaba wendo ũkĩnjonorithia thutha-inĩ na nĩguo ndetĩaga nawe. Wandigire ũtarĩ kwaheri nĩ kũhenio nĩ ngoro yaku ũkĩriganĩrwo nĩ wendo witũ nawe ũtarĩ mwĩthũa. Rĩrĩa wathire niĩ ngĩkwaga ngĩmenya nĩ wahika kũngĩ, nĩ ndatuire na ngoro yakwa ndigakũnania ndariri ĩngĩ. Hatirĩ kĩndũ ndakũimĩte gĩtĩo kĩingĩ kana mbeca, rĩu tiga kũnjiganania mathũkio riri nĩ mĩhũni. Wandigire ũtarĩ kwaheri nĩ kũhenio nĩ ngoro yaku ũkĩriganĩrwo nĩ wendo witũ nawe ũtarĩ mwĩthũa. Rĩrĩa wathire niĩ ngĩkwaga ngĩmenya nĩ wahika kũngĩ, nĩ ndatuire na ngoro yakwa nere ndigakũnania ndariri ĩngĩ. Rĩrĩa wathire niĩ ngĩkwaga ngĩmenya nĩ wahika kũngĩ, nĩ ndatuire na ngoro yakwa nene ndigakũnania ndariri ĩngĩ. Hatirĩ kĩndũ
kendo ndakoimete giteo kingi kana mbeca tiga kunjiganania mathukio riri nĩ mĩhũni atire kendo ndakoimete giteo kingi kana mbeca rĩu tiga kunjiganania mathukio riri nĩ mĩhũni. Thank you. Huko ni kwa Inoro ni thaa kenda na kamirongo iri ithaa rĩa kerĩ ithaa rĩa kũihũria ithaa rĩrĩa tũkoragwo tũgĩkwĩra sisi tunaondoka, lakini hata tukiondoka ukamenya hwainĩ nĩ kũrĩkorwo na mwago mũnene mũno makĩria. Nĩ kĩroria na ciĩko go prompt we tigithero rĩu go prompt we umuthi mwina wa mwago-inĩ Samisto. Samisto ule mrash. Ule nakuweka na venye hapa. Akona venye. Na ule wa keyboard itagwate. Ilo ni kariganira. Alitwa. Tony. Eho. Eho inite depression. Siabaniana ke hawo kinyairima. Oye, depression. Siabaniana ke hawo kinyairima. Kigitumaga ainima kina. Tara kiagire to nitida musane. Oria Joy. Kiagire. Oria tu. You asking for so many of us. Kigitumaga aini ingi. Ni tha icide mutangathi. Okay. Tha icide aria. Kigitumaga aini ingi makina hare muico ni makagamba. Tukone goosebump. Mondo orome tibe sana githori kenene. Ndegwiro lya kiruru moguo. Akinaina. Sharon mtoto wa mama. Ni ainaina. Nikadi nagweta mundu. Matikia. Kona kanyamu pia nasi yake. Kai. We ugusiria niki bita mutangathi. Ni konyi uguo. Go tremble. Magakinya ni uno ginya wine tari ruge kodra tremble tu tege ni robore kujita kuina modoro metikia orike nene watakuona Kenya mupya nesi yake ni nditrembaga by the way nesi yake kwa gotho ha mume akwa ni gathirire tene ugagwika to githukia hekaru gikena hekaru mumero ucio niguo tiru ucio kete kwini gutrembo kinene tija botage tugite ndagitari siheane ujinoraga niki no siheane ndukiwe no menyaga niki gicina kire kingi wathi tu menyaga kire gicina kire kingi Pinky man say come Kare turathaka rege na rhythm na Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come, cause Babylon come. Andelia radio na wekera speaker yaku full blast. Hurry up and come, cause Babylon come. I home is not in Babylon. Mount Zion is I home. And I say, any day from now, I didn't know. Calling on Rastaman, no more will I and I roam. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come, cause Babylon done. From England straight to America, even down there in the valley of Japan. Japan straight over to China, fire upon the all-slave master. In a Babylon there's a disaster. Well, I can't get no food, no water. Get up and come, get up and come, get up and come, cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come, you know, sister Babylon done. Like a falling leaf, the fall into the stream one day. Well, I say, so is a Babylon, Selassie gonna wash them away. And for all the heedless thing they've done, now them are gonna get paid. Get up and come, get up and come, get up and come, cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come, cause Babylon done. God promised to spread the weak and give sight to the light. No matter what their oppressors do, in this year I'm a Gideon
thimo korede tuguthakira rwimbo awinire wa githungu awinire wa kizungu labuda ya kizungu. That is the fact. Tafadhali kizungu tutinda kamada wakio ithari muthe ona kamaru guku ndakinyite akorwo ni wenda rwimbo turaida rwimbo rwa githweri na githungu sana ya kizungu, na we are very serious by the way. Hi, how are you doing? Teramogi. Hi. Hello. Yes, good afternoon. How are you doing? Turadia githungu. Tafadhali ako no ahura thimo. Mwenye ni English. Turadia githungu ithaa riri. Na turina cia githu. Go. Hello. Yes, good afternoon. How are you doing? I'm fine. Now, what about you? I'm doing great. I thank the Lord. Oh, that's nice. Where's Jomo? Jomo is here just humbling himself. Jomo, kazi yako ni kusumbua Jomo wewe. No, English No, kindly. English kindly, please. Okay. Play me this song. Which song? I want a woman. I need someone. That one. No, do you want one? That one. No, That song. We're asking. Yeah. You want a woman? You have someone already, or you just want the song? No. I'm single. Oh, you're single. Why are you single? Why are you single? Because love is a scam. Love is a scam. Yeah, for sure. How is it a scam? Nowadays love is a scam because... Yes, tell us what happened. Tell us what happened. Did I say or not? Let me say. I will say the next day, next week. I remind you next week. Yeah, for sure. For sure. For sure, yeah. You say, what is your name again? Mr. Man. Yes? Mr. Man. Oh, Mr. Man. Yeah, you mean you're single? I didn't know about that. Yeah, for sure. I'm single. Okay. Worry not. Yeah. Worry not. We wish you all the best. Sure. Thank you. Sure. Yeah, sure, I do. Simu zetu ziko on. Kindly, English only. Hello. How are you doing? I'm very fine. Okay, what's your name? I'm Queen Musician. Queen who? Queen Musician. Okay. From where, my darling? I'm from Kiambu Gatondo. Okay. Just here, no send out. Sorry? Oh, you're a new fan. What? Oh, you mean you're a new listener, fan? Yeah. Okay, from Gatondo. From Gatondo, Kawaii. Oh, thank you. Welcome. This is Inoro. You feel welcome. Thank you. And we love you so much. Thank you. I love you too, Joy. Oh. What about me, darling? You don't have Jomo, baby? Oh, Queen Musician. Thank you, darling. Stay tuned, okay? Thank you. Which one? God of vengeance has won my battle for me. Come again. Repeat again. What did you say? It's a gospel song, right? God of vengeance has won my battle for me. God of miracle has won my battle for me. Yeah, I'm a winner man. He has won my battle for me. Yes, sure. He has won the battles for you. She has come from where? She's from where? Gatondo. She's from Gatondo? Yeah. Gatondo and Kiambu is just here, nose and mouth. And the Lord has won the battle for her. Okay. God of faith
won my battle for me. Hey, your speed. Your speed is here, show. Acha tuokoke. God of vengeance. Jeff mugani guthaka kera. Acha. Kwena kera. Acha gutire kera. Ayo speed naenda chini. Mimi na Filipoa. Hapana. Acha kukua nini. Hi Noro, hello, how are you doing? Hello. How are you? How are you? I'm good. You are good, Jaiwa Masaria? Yes, I'm good. What about you? Good, I'm fine. I'm Karao. What's your name again? My name is Johnson. Sorry? My name is Johnson Kahora from Rudi. Okay. Hey, or Karao ward. Talk to us. Hey, how is you? I'm good. I want from Lucky Dube. Okay. What can we do you for? Which one? Eh? Which one? Lucky Dube. Remember, one for all. One for all, okay. Yeah. Sawa. Thank you. God of miracle. Yeah, like that, you know. Hello. Good afternoon. Good afternoon to you. Kindly, we don't understand the language. What are you saying? Mimi niko very fit ni bila shaka unaongea na Mkristo original wa Subukia nikiwa hapa kaunti ya Subukia na Kuru City Subukia kiasi sana lazima tunataka kuzopokea hata declare. We had nothing. Like, what are you saying? Yeah? What are you saying? We had nothing. Joy, are you with the power so? No, I cannot hear. What are you saying? We don't understand that language. No, this how to like to see you talking about kindly call some other time. Kindly, we don't understand that language. So why are you understand? Joy, Jamo is asleep. Yeah? Guy go enjoy. Joy na Jamo. Magayo ni ako tumani agay. Nide metapo ine. Na de Kenya ni go de muko jika de diaspora de nyere. Kana mo Greece original Subukio zio. Kiana sana. Ugia gadro ni kibe. Eone had some boy the whole country. Guy. Ni. Video. Adi ke sono gadi de hadi some the only. Lewe. Joy. Joy pa. Joy. Jera my love. Dile my love. We mutia ko tena kana no mena diga na ko dia muno. Ni go da kira kere. Ariana chamo tigara nani. Jambo. Jambo ne ko da tamo na sira nyine gana ya muno. Nisho wedete tinie. Ni no teria. Ige da te so he mutari ho. So tiwe na jana jo nani. Au na ho. Utore te ha kadi muno asibuke kera sana kadi matena je ya rajira terere. Kada karuibo. Motika unra mutaba bete tere pura je kamu da maki haisia vetera. Totira igwa ge ko. Ana to tigithia re we. Ebia mutumia waku na jesi. Mutara gerio. Naone hadi sam. Hivi tu yathaga. We, uko hivi tu yathaga. Na kara kauma hakidogo. Hello Idoro. Jambo. Good evening. Ule turamuhe kanya twali na inyo nyu mutire da kwaria na ndai kubonga na sisi. Ntigwa. Hello Idoro. Hi, good evening. Good evening. We have all the time to wait for him or her to retrieve the hold. God of vengeance, battle for me. Oh Lord, God of miracles, battle for me. Oh Lord. Tuzoze sasa. Pass it on. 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 Left and right, just soldiers are come. Left and right, ooh yeah. Ah boy,
here comes trouble, here comes the danger. Stand by the Savior, welcome the Rasta roots. I and I start recruit soldiers for the army. Here comes trouble, here comes the danger. Welcome the Savior, welcome the Rasta roots. You know for axes who are the general issue we now want. People them a ball, see them tired of mediocre. Evil a go fall when we try believing from down, cause them life not easy boat. Nation occupy the motherland, calling all soldiers to kind each other along. From creation, he writing a job plan, but chronics can't do it alone. So I'm recruiting soldiers coming from near and far. I choose executing Selassie I works and the Rastafari true. And I'm saying here comes trouble, here comes the danger, sent by the Savior, welcome the Rasta youths. I'm on a start recruit soldiers for Selassie I army. Here comes trouble, here comes the danger, welcome the Savior, welcome the Rasta youths. You know for axes who are the general issue in a warning boy. Waving the banner red, green and gold. It is such an honor prophecies unfold. Discovered on stones, on trees and scroll. And even in the Jesus told. Rasta youth must inherit the earth. Can't sit down, Jaja send me for work. Bring the fire in a room, Jaja send me for purge. But I can't do it alone. Rasta recruiting soldiers coming from near and far. I choose executing Selassie I works and be Rastafari choose. Here comes trouble, here comes the danger, sent by the Savior, welcome the Rasta youth. I and I start recruit soldiers for Selassie I army. Here comes trouble, here comes the danger, welcome the Savior, welcome the Rasta youth. Luciana anawajiro moiro ne good afternoon esta dunia aje Recho Jenga le Queen Walbago na kuona tena sana Fred Ribbon na kuona tena sana. Here comes trouble, here comes the danger. Kena nae kamera gweta tunainyanya gukone kwa Inoro FM tabarani yako ihoria kama kawaida kama dawa na thegio muno makine ndo ari othe mari mitabo asante. Who knows? I just go where the trade wind blows, sending love to my friends and foes. And I suppose I'm pleased to be chilling in the West Indies. To provide all my wants and needs. I got the sunshine, rivers and trees. Green leaves, wait, hey. When me see Jah, me see a way. Drastically straight from hypocrisy, I say, hey. Every man to them own a philosophy. I live the proper way and then me read a chapter daily. Man, they in a city hungry and no eat. And food they down a country does a drop off of the tree then. You see say poverty no real then, is what the reason revealing. Wajira ndo dakoina? Nie. Kana? Hapana, mimi siwezi. Oh, wezimba. Mimi wa kurap bana. Oh, unataka kurap? Okay. Nimepaga aje. Acha niwache tutafute kitu ya kurap basi. Nafaa nijue ni huu. Yes. Nazungumza na nani? Nazungumza na Josh. Aya. Acha tuzungumuze basi. Urijamenya kana ni ureda ya ureda riko. Aman? Hey. Manager. Yo. Tuende kazi. Aya. Yo. Jitagwa Josh, kuma Inosh, kuma Kiambush, Dupes, Josh Onyadish, Diedaga once, Demuhonox, Nogorings, Nangorax. Yo. Pulo. Josh Onyadish. Ona Jeff Mungas. Dagi Max. Demu hetegetes. Giteos. No digimutigira. Gotome. Ko Jeff Kuria. Muere.
Mwere. Onake. Inda. Josh, that's my time, thank you. Thank you Nairobi, thank you Kenya. Aterere huyu naye ni sana. Hajachukua mali umerudisha nini? Okay. Ni areki unataka kudhakana star. Arudisha microphone. Acha nikutafutie. Hata nilikuwa nafaa kukutafutia nini inaenda mbio mbio. Iko sawa hiyo. Iko sawa msanii. Turudie tena. Hapana, siwezi rudia. Kwa nimelipo hivyo niko na show. Hapana, nataka fanya only 1 minute. Usifanye 5. Fanya only 1 minute alafu rudishe hiyo mic twende. Wewe na yeye unasumbua. Ongera manito kwera lisa thake teo thiro complain show to. Yo. Get up Josh. Wanya this. Kuma Kembus, dips, Diedaga once. Ona Jeff Munga. Go ahead, take it here. No, give it together. Go to me. Quit Jeff Korea. Now, better man. Umere. Inda. Inosh. Josh. Wanya fish. That's my time. Thank you, Nairobi. Pull up. Yo man. I'm done. Go. Wapi kelele ya Jomo Wanyadhira. Musani wetu mnamatana sana wote from Dumbari. Naitwa Jomo Wanyadhira. Thank you so much for coming. Thank you for gracing our event. We love you music Jomo Wanyadhira. Hey, we love you. Wait. Lokija. Kesere bahaya na ido. Wakana wako dharago vya. Hebu nikaje maido kwa mashabiki. Oi, tukua mavitu ya Kima MC. MC nikaje hiyo. Ora ni dato kwa nani tutawigi. Haya. Ai no ni komia teno. Jaga, todie. Betamukira thimu tu kana Jomo. Jomo eza kane ulimu. Thimu ithatu tu. Jomo sawa kana ni ulimu. Hello Jomo, sorry. Hi my dear. I'm fine. What about you? I'm doing better than yesterday. How are you? What about Jomo? Jomo is well. Good. Celebrity. Jomo, how are you? I'm well. Me, I'm fine. Well. Like yesterday. Sure. My name is Joseph Gege from Nyandudo. Nyandudo. The place called John Martin area. Oh, really? Yes, of course. Pull up. I need one for Ken Rogers. Yeah. I need one reggae, one music. For who? Ken Rogers. Ken Rogers and reggae? Really? No, country music. Okay, thank you. Yes, of course. Sure. I will appreciate it so much. Thank you. Thank you. Sio ni mudhamu tio tira tukiomera. Hata kuhomania nake. Ndo country ni athomu. Okay, country music ro hada kugitete horo igira gaya. Okay. Banda. Okay. Daniel, lokeni otanake ni introduce. Oda goro api. Okay. Ladies and gentlemen, all the way from Jidato. Give it up for the one and only Kaire tukada getare Joy wa masharia kumajida to twende Masharia Asokiagada Kwe mashabeki makwa Ekonyada Kokiragereria Aore hana Ona de mogoroki Mokanyeda Mokerumia wakarede Mokajigwerada Menya wakare Msako msani Nini wewe wamashari kwani mistari zimeenda aendelee siendelee toka hapo Demweda tajai wa masharia asa Nea mokenia Nea thie
aina rege sogwa Nora mono computer. Que no le ocurre. Pero pull up your socks, anakafani. Takira dogi dini. Tuino kemani, nita makaginya ndano wa muthi. Mwana ni Friday. Ona ho. Natumana mudi muthaka muno makiri wa Friday. Kabisa. And of course, ndiwe kuina wega. Ana tukia mukira thimu igiri thatu. That is true. Tugatire tukiri na mashabi. Bwana kwa joy. Jagarita muno kwere watia. Wakina mwana wa mukinyani se pika mwana kutoka mukinyani. Okay. Na kura na mukinyani kaunti ya Nakuru mwana wa Satangwani. Yes. Tuge hako yetu guthikireirie muno raundi nkiri ya guko. Na kya kura nona harege hau ahutia harege. Yes. Magira kura reke gure nyina njoku waje kana wa mahewa nyina njoku waje kana wa mahewa oete tere iguru gwa kauga atiriri. Ni twakinya Jamaica. Wow. Na mamwa karoji na ke ajira ndia mugeithia muno. Asante sana Mukinyai. Nireke gure nona mukinyai kaunti yothe ya mukinyai ni kaunti ya Nakuru mwana wa Satangwani. Yes. Tutimaga inyoro. Uro bori. Niyo tajikira baadhi ya dare muingia ka pesa cia kuruta. Aya. Gwekirira beat hiyo. Ni ndakire muingia ka pesa cia kuruta na ujiro kwenda githu wa Erika na githu. Ore kwenda we. Yo. Aya, ikira. Nireke gure joy ne gwendete tondu nginya harege uri haka nyimbo njega cia kuma Amerika ona cia kuma Kenya ciothe ugatukania wona waingira bindi ciaku ikorwo wikire kiega na nikio niĩ njugaga mũtambo wa Inoro kũu niĩ ndingiuma reke ngwĩre kũu rĩu nĩ mũciĩ Jomo wa Nyathira mena Joy wa Macharia reke ngwĩre niĩ mũtambo ndingĩhutia ũcio nĩ Peter Mũnoro kutoka Mũkinyani na ndĩrakũra nona nginya Kinyathi wa Mahĩa Kinyathi wa Mahĩa guo mena itho wa Simon kũrĩa gwĩtagwo Mururi mani maraigua makenete muno mani Mauga nĩ magĩa na mũini wĩtagwo Peter Mũnoro kutoka Mũkinyani yeye kahũa master wewe kahũa mwena wa Mũkinyani wewe master ni wewe wendagia kahũa ndio kahũa ha Mũkinyani center mwena wa Satangwani ikatiriri kahũa ka wendagia ri nyua nĩ ndarĩ ha mbiru Wari habiru. We nyua. Kana wiki aterere. Ado akawa ri wedia masani. Nona nyetaka aterere jo wa Macharia. Wedaga atia. Nona goko Mukinyani. Nona ukioka goko Mukinyani tu ni bonera maigogo. Magai. Ijura Mukinyani wethe tare yako atare ni ndi makofu. Ere utiga gokanie na we kunyona ri undria ndakuria aterere. Ije kuna live on live. Ugionya na live. Ege kwera gukoma gwakwo mothe. Aya. Odo yoro ke roguo. Imani. Oke ke roguo ri. Ya kwa ni no tata ti kemero. Rore terere Peter Mukinyai. Ije ka tinjira guko gwoni ngai. Rore terere Peter Mukinyai. Odia kuria. Ege kurugero mothe gwere okuria ciakwa. Ije gweta dasi ya rori ije kadori ka gwe mapiti nyonaga ora ka ita ngona ije kwa pire ngiruga wega Nere okoro ko kene tu boni nyona gege na ben nyita ko na nyita da tari ko sino ya rori ije kadori ka gwe mapiti ngona mago huwa ga ga ya da ngoro yako ya sisi rugi ki aterere Peter Mukinyai. Ndatu harria birth certificate ye tondu racia rege omothe. Ya pero agre gujeo umude ta dunyo kan. Ni mani. No tuve goto, yo no con ni no goto, ya goto. Atirre na no gedo gano sawa ni de 50 fatane ginya ko chiaro rege nona. Tadene na ba 07 Agre goto, domena tu ko dira kere de ine matika dunya ne. Peter Mũnoro kutoka Mũkinyai gerare Tumira na dimu yo. Sawa. Peter Mũnoro kutoka Mũkinyai yeye kahwa guys. Ila jua mahia amu mugitu muno. Thank you. Tamurika mone na muda yona namba ya mudu. Ana thumiru ana no wakanera. Mothe. Ndio ni acia rorege. Ru mothe Peter Mũnoro Mũkinyai. To na birth certificate yege go sign on register. Tara maito ahika. Sobusa dadi. Gay manani. It's a shabba thing. Suckling sing. Tenga na yanga. Yard of foreign kick up.
Rock. Jathoma matemo debisi. Ling-a-ling-a-ling, sing. One silent swing, sing. DJ ears stuck up in the beer bum redeem, sing. Ling-a-ling-a-ling, sing. Stole bell a ring, sing. Fine fan faka fine for. Jaburu aratano 16. Marwa made. Yes, sweetheart. Murega na jamwanya thira. Ndede fiti wega ta wega baby girl. Ngai ucio ne hera ni mwaru wa muita kuma haiko ndi muthothi ni cia ndu wa macingo joy. Waceri na mutiria mawatuma mwana na nginya atondo irema. Ngai mwana ni maru wewe uga ria mondo joma. Ade dagitari. Ngai mwana na pita mukinya i. Arochoria mundu akorana na jatwaretie na mundu gwetwa Joy wa majeria Joy. Yes mami. Ngani jua na nyata show ya nyimu na jomo wanyathira. Santa. Nina ndahora thimu yo nderele tondu riu ma nitaka nginya ndago wathira ugatiriri. Iriri. Boy shout ndare harere na twega tondu harere no amugerera matuko maigana ona. Yes. Ndio guko gwitore. Iriri. Ne mukoro ine kwa Joli kagucia ke padili kwa mseji ni akiroga gathabu na mwari twara fujo e maigo uyu uturiri. Akajite mashabiki mothe makirenyaga maraikipia manyandarwa manyere mamuranga twacemania hara standard hotel nyire tauni kuma thaa 5 waria maere matatu mago twarithia na mbere kana magukoria bururi na magutwarithia miturire itu na mbere Thank you. Asante wega. Nehera ni mbaru wa muita cia ndu wa macingo. Wewe uko utiri mundu uraigua wega. Ona ni mwenyewe ndaigua tharagi ya homa. Ne atiani Ngai. Ndio tondona guku we. Atia. Githungurire. Ndikane tuguthoma matemo-ini ma mohoro. Thoma. Githungurire. Athuri a kiama ri ni mekururunganite. Athuri a kiama. Makarurungana. Ke guthomere. Owe nao. Thank you. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Wana ciaraga thaa 10 cia hwaini. Awe kwa serious turudie tena. Acha kucheka na tuko job. We soma highlight. Oh, tolesi adikite. Kagaknya mau tai snake gitu. So kayak lagi. Gai. Si hada thaa 10. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Ona ciaraga thaa 10 Jeff Mugane ukana mohoro na njira ndaya. Gatagati ka maria gukurehera. Athuri ao Gikuyu kuhurana tia gas mwena wa Githunguri magitabania igongona ria kuraga inya. Kidiki kuhoya urekeri kurumirira bukirira area cia Togirio president ni atongoria a mung'ethaniro mwena wa All Kalau. Na ngero ire ratogirio Senator Sotsi no ithiete na mbere na gukumithio. Ona ciana wega thaa 10 ja mugana ithira Elias ukana mohoro macio na mangĩ maingĩ marĩrathiĩ na mbere gũtũthagathagĩra kuma Gĩthũngũri. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithare handa. Kagerio comment. Ndira comment ni ndera kwa iria rĩa makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Asante sana. Athigari nĩ yĩtagia rĩmwe. Mahĩtirie. Matingĩhũra inya. Athuri acio nĩ Karabash. Mekwĩbangĩte.
Bisona jaria no kono na magia mathuitha. Kakete Colgate goko. We, ucio gari mama tare. Meko hakite Colgate. Tuti theko meko fagete. Na mwana mwana agency makerorogana na mehaka. Dacia magego. Ubisa irona ni. Please twende home, please wachana na mimi tena sasa. Amejikara githugu. Tuinuke. Mudogo toju. Thank you muno. Yale makima mitambo-ini kina John Bitu, thank you. Pole sana kuri athuri akiama githunguri. Thank you muno muthikirire mwenda wa Inoro FM muthenya Friday twatige ndagika inya ihade thaa 10 cia hwaini. Tagoje mwanya thira muthenya wa rucio. Thira ya shuri. Tawara yako ihuria gakurehera o Monday. Bye bye. Bye bye for now. Tagoje na irimu. Aje thawa karibu mugurino. Jamwanya thira nwoka. Ndoka ndi na uru. Ndiakimuona. Ndiigua uhoro ucio. Uhoro ucio nwa ukinyirira wega. Na wakinyira na njira ria yigwete. Na wakenia mundu etagwo Maina yule mpole. Atheka arira maithori. Muthiega. Karibuni. Thank you. Tumatigana na wademano muthenya Friday. Ole rugate. Rugate. Niwa inenda kumenete ngakumenera maheni ngakumenera muyambo na kinwa mwanya kiana mashini ya mbao. Maulire thimũ kĩnjĩro na komete thibitare nĩkũnyitwo nĩ situresi tondũ tindago kĩnjĩciria kabanjũke nguone itakũmenyete wega nĩkuona maitho makĩhenia ngĩciria ino wĩhokwo ndirohana kamũraika irio ciakwa icegoro wajira ũrĩ gathirange na tĩndo kĩrĩ wanjwarwenji ngoro yambĩrĩrie kwambamba wendokĩana thagana wendangai menyere guoko nĩendaga rudite siki nĩwoĩ nĩndakũmenete ngakumenera maeni ngakumenera muyambo na kinwa mwanya kĩana mashini ya mbao na kinwa mwanya kĩana mashini ya mbao. Naitakurimire wega wakire na mokigora ukinyira ni ukuguro mwenjere handu tungihurũka tuthire handu gakona-inĩ kĩnjĩra ĩyo kweo tũnyire ndugu wĩmatĩire kũu kũngĩ wĩiyũrĩrie naurire ngoro kĩroko ndakuona ũgĩcimairwo ndageria kũbura cibaki ũkĩnjĩra ndige gwĩthumbũra wathire na nduge kwa hĩri Paulo wa kĩbicoi kĩnjĩra njikare December onake tĩniona ũgwati nĩwoĩ ndakũmenete ngakumenera maeni ngakumenera muyambo na kinwa mwanya kĩana mashini ya mbao na kinwa mwanya kĩana mashini ya mbao. Aida kamerita twaranagiria na thimo ndamakire ndagukora hakwa njorungi murango-inĩ ngĩrora ngĩona ngĩcenjetie nakongerera kabiti ndarora ngĩona wĩna mbagi kũu kũngĩ ngĩiyũrĩria anjĩrire wĩna iru rĩakwa ũguo gagĩkwaribaĩ gũtuĩka mũtumia wakwa na niĩ nduĩke mũthuri waku ndagũthutire igũrũ ngĩgũikia njana ngĩhinga rũcinĩ rũrũ rũkĩgwakia bokire hakwa na borithi nĩwoĩ nĩndakũmenete ngakumenera maeni ngakumenera muyambo na kinwa mwanya kĩana mashini ya mbao na kinwa mwanya kĩana mashini ya mbao. Moja nginya borithi simo kĩrute mũcibi na kĩrute
twekira tukimwe hagutire kwaririria ona itaburu betokete kimwana kira resero idio nawe no gutheka na karwere ni kuiganira anatongoria bendi etagwo Gatundu Lesilesi etagwo Mansaimo ruru etagwo ni da kumenete arwakinya wega thaa 10 cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe ni ithaa riega ria kuigua mohoro thutha ucio tuitike gucwacwa twi hamwe. How you doing? Ani njitagwo Njuguna wa Irimũ thaa ici ni thaa 10 mohoro na njira ndaya thutha ucio cwacwa Inoro FM Ona muroka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM Inoro hwaine. Athuri a Ugikuyu kuhurana tia gas ni maabitha borithi mwena wa Githunguri magitabania igongona ria kuraga inya. Kindiki ni ahoete orekeri kurumirira mbukirira iria ciratungirio president hamwe na family ya uria urari mbunge wa Ol Kalou David Kiaraho mwana wa Ol Kalou na ngero iria iriga gutungio senator Ososi no ithiete na mbere na gukomithio. I want to apologize on behalf of the political leadership of our country for anything that any of us may have done that has hurt the family. Senator Ososi alikuwa anakunywa kahawa, hakukuwa na jambo lolote, alafu majambazi wanakuja wanapiga yeye. Imekuwa wazi kwamba hao majambazi ni wale wameletwa na serikali. Na haturaga hathijagirwo ni athuri atene ni harutagirwo magogona ikumbirira andu magathie gwikia mbembe hau. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaini thaa 10 na njira ithiranite. Athuri a Ugikuyu ni matabanire igongona ria kuraga inya ari ta njira imwe ya kwanirira kirumi kuri aria makoretwo makihotomia unduire wa Gikuyu guku bururi-ini. Igongona riu ritabaneirio nja ya kiharo gia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu kuria gukoretwo na ngucanio ya mugunda wa eka 58 gatagati ka athuri a Ugikuyu na thirikari ikenda kuhuthira mugunda ucio gwaka nyumba cia thogora wa thi. Na maabitha a borithi ni mahuthurire gasi ya guita maithori makigeria kuharagania athuri acio niguo matigatabanie igongona indi no mathire na mbere na matabanie igongona riu. Mwandĩki Charles Gikunga wa Kariuki ni oneire gicanjama kiu na tuhariria riboti ino. Nditimurano no irathie na mbere tauni-ini ya Githunguri kuria riu ikundi iria iramataga unduire wa Mugikuyu irang'ethanira na borithi aria mahingiriirie mundu wothe kuingira thiini wa kiharo gia Githunguri orondomwe na kuria guothe kungiingirira kuria tabarira ino ya waki wa nyumba irathie na mbere. Borithi makiuga ati o maragitira gutikae guthi guthukio no nao aramati a ruriri magathingiriria ati no meguthie na mbere na kuria thirikari itige gwaka nyumba ici thiini wa mugunda uyu wa eka 58. Kwa ihinda riri athuri a Gikuyu ni makorwo magihuthira kana magithii kung'ethanira na borithi na mahurwo na riera ria guita maithori orondomwe makorwo makiaga kuingira na matabaniria mahoya mao nja wa kiharo giki kuria ndamuthaitha twitike gucokanirira tone waciuria tucokanirie tuhote kukoba mugunda ugai thai tukarikana tia ngasi tio tutire twanyua ringi twahe athuri aku tukirwira gihoto gitu kira macokerera na thutha wa uguo mahoya maya matabanio nja barabara-ini ya Githunguri kuria magomithania ruriri ruothe marikia kuhoya na kuhoera bururi orondomwe makienda ikinya gutacukio na ihoya riao rikorwo rikiguo o niguo kwa ha
uramuonekanira Ngai witũ aramũrathima na indo ciothe iria ũmwĩtagia Ngai witũ arakũhe thayũ ũrĩa ũtoĩkaine kũrĩa umaga tũrĩ akenu atĩ ona twagirie kũingĩra kĩharo kũrĩa na twahotana wahotana ĩno tũhotanĩre ugai thayũ wa kerĩ nĩenda gũtũtunya ugai arotoma Duaboria arotoma Konia turathira Konisio dirathira Genda thayo no mathi na beto komageka ona twetera gutana kaitu no tukomageka Riu thutha wa thuri gutabania igongona riu marikia kwĩyohora na mathie riu aria angi matigwo ni aria maretwo ni ondegwa cia Kikuyu aria ni anake methaite na matonyo ma Ugikuyu magithie na mbere guthoitha na koina makiugaga ni mekurangira nginyagia hindi iria thirikari iritikira gukorwo ikigua mahoya mao na riendekithia riao handu-ini ha Inoro FM kuma tauni-ini ya Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki ni ngatho Gikunga munini wa president Professor Kithure Kindiki ni ahoete orekeri kuri family ya uri urari mubunge wa Olkalau Njuguna wa Kiaraho kurumirira uteti uria waririmbũrirwo ni ateti hindi igongona ria kuririkana mubunge ucio Kindiki ahoire orekeri ucio keri igongona-ini ria mathiko ma Kiaraho mwena wa Tigoni Limuru kaunti-ini ya Kiambu. I want to apologize on behalf of the political leadership of our country for anything that any of us may have done that has hurt the family, that has hurt the people of Olkalau and the friends of David. And I take responsibility on behalf of the political class and apologize. Na Kindiki ugite uteti wa muthemba ucio igongona-ini ria mathiko ni mugaru na unduire wa muingi wa gitaru kia Mount Kenya. I want you to know that it is not in our culture to misbehave during funerals and private events. Na katika mila zetu ya kwamba tuko na majira ya kila kitu. Kuna majira ya siasa na kuna majira ambayo hayahitaji siasa. Kuna siku ya furaha, kuna siku ya huzuni. Kuna siku ya kupanda, kuna siku ya kuvuna. Mucithani munene muhuruku wira David Maraga ni akomithitie ngero iria iriga gutungio seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Ososi. Maraga ugite kuri na maafitha nene thirikari ni marakuruhania na ngero iria cikoretwo igitungio atongoria a kiuteti guku bururi-ini akiuga ngero icio cia guthoga thayo wa bururi. Aritie tauni-ini ya Nyahururu hindi ya kampeni ya kuhinyiriria andu meyandikithie ta ikia kura. Tore Peter Mwangi arataniria. Uria wari mucirithania munene David Maraga ni atetetie ngero iria ikoretwo igitungio atongoria aria matanyitaga thirikari mbaru akiuga uyu to mugaru wa watho amu ngero ici no icungiririe guthoga thayo wa bururi riri githurano kinene gikuhiriirie. Maraga ni okirire maabitha nene thirikari-ini akimorota na kumakuruhania na tharikiro iria ratungirio seneta wa Vihiga Godfrey Ososi muthenya wa Jumatano kiumia giki. Wale ambao walipiga mheshimiwa seneta Ososi Kisumu Seneta Ososi alikuwa anakunywa kahawa, hakukuwa na jambo lolote, alafu majambazi wanakuja wanapiga yeye. Imekuwa wazi kwamba hao majambazi ni wale wameletwa na serikali, sababu wanahusishwa na watu ambao wako kwa serikali. Hiyo ni kusema ya kwamba rais anajua hivyo. Aritie na andikia mohoro tauni-ini ya Nyahururu thini wa kaunti ya Laikipia kuria akinyitie kambeini ciake cia kuhinyiriria Akenya kwiyandikithia ta aikia a kura kuria ahinyiriria andu ethĩ makiria kuoya kanya gaka na kunyita itemi riao ria gugathurana mwaka ukite wa 2027. Tunasema Wakenya tusimame imara, hii serikali tusipochunga itaangusa nchi yetu. Bali tumesunguka usajili unaendelea, isipokuwa sio wa kiwango ile ambao tunatarajia. Tunaendelea kuwahimiza zaidi vijana. Tunafurahi kwa vile wameanza na ile mwito wao kuwa na kadi, huko kadi. To sensitize Kenyans, urging all of them to register to vote. We are very happy with the progress made so far in registering, especially young Kenyans, and we are urging more and more Kenyans to come out in large numbers. Our target is really to have as many young Kenyans register
tunataka kuleta maendeleo kwenye hii nchi, na maendeleo yetu yataanza kwa sisi vijana. Tunajua vizuri we cover around 70% of the population, so it's our time we change the country and we give leadership. We give the front leadership a leadership that will benefit us, a leadership that cares about our generation, the young generation. Oho, no okirire thirikari ni kwaga kuigiririka bara-ini ya korona ungumania na uhuthiri moru wa mbeca cia muingi, akiuga uyu ni wanangi wa indo cia muingi utari na kihariro. Ngiribota Inooro FM kuma tauni ya Nyahururu, guku ni kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Aikarema kaunti-ini ya Nyandarua ni makomithitie miario ya seneta wa kaunti yo John Medho iria araririe hindi igongona ria kuririkana uria urari mbunge wa Olkalau David Njuguna Kiaraho. Makiaria mana wa Gathara Kinangofu, aikari acio maugite miario ya Medho ndirari na kihariro tore turatarĩrio ni mwandĩki witũ Simon Ngure. Thiko igire thutha wa uteti muhiu guthamaka mwena wa Olkalau hindi ya igongona ria mahoya ma mbunge wa Olkalau Njuguna Kiaraho, riu amwe a aikari a Nyandarua ni meyumiritie na kurunga miario ya amwe atongoria aria marekinyitie igongona-ini riu. Wa mbere itari mukenu ni miario iria ndiraiguire yario ni seneta tuthurite wa Nyandarua. Presidency ni symbol of unity ya bururi uyu, na amenye uguo ni kuhe presidency gitio na he muthamaki ucio mwega kana emu abe heo gitio onake ni atige kuona ta iguru muno ayane ihinda riega muno ria gukorwo ena muthamaki etikire giothe eriragiria Nyandarua no arathire gutuuka kurumana kwaria uria wothe kwenda. Kiaria mwena wa Gathara Kinangofu maugite matikenetio ni miguo ya kiuteti iria iraikiirio President William Ruto ni seneta wa Nyandarua John Medho, makiuga ni iragitheirie wabici ya president gitio. Iramakire muno kuigua seneta wa Nyandarua akirugama na akauga ati barabara iria twerirwo ni thirikari nene itiri cia kuona, nikio njukire nigetha hakikice biu ati barabara eno kuma gwitu Turaga ni thiete gakinya nginya Injinia. Barabara ya kuma Turaga guthie Gathara guthie kwa Mwai gukinya Injinia, barabara ya gwa Kagiri kwambata kundu gwitagwo kwa Mwai, barabara icio ciena rami na rami no ni kunungera ngona haha ndugamite, barabara ya guthiururuka Injinia kirehererio kiara kiraturaga hau na no thirikari nene. Maugite ona gutuika kuri tabarira imwe cieranirwo ni president citari hingie, kuri na ingi nyingi cirathie na mbere, na uguo kuri bata atongoria kuheanaga uhoro wa mawigie wira uria urarutwo matura-ini. Tuonete iria cia Gathara kwari thitima cigikirwo kwa uingi muno wikinyiriria 2027 project iria cirugamite cikorwo ciarika. Kwina wira urathi na mbere wa thoko, kwina wira urathi kwambiriria wa ciana citu gwa guikara thini wa cukuru wa KMTC. Hamwe na tabarira iria maugite marerahira ni waki wa thoko na barabara cia tauni ya Injinia, utambia wa thitima na mitambo ya kuhehia iria, na uguo makoria o mutongoria arute wira uria athurirwo na kurunga thirikari na kihoto. Twathikiria kaunti iria ingi maseneta maria mangi ni makoragwo magituma magavana majibike. Medho uyu ndararuta wira guku gwitu ni seneta tuthirite muno. Ngiribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Muthiriti wa hakuhi wa uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua uranoya mutabariri wa maundu ma kiuteti kiama-ini kia DCP Stanley Kimure ni akinyirio igoti-ini ria Kajiado thutha wa kwirikana ati ni anyititwo migwate thikũ igĩrĩ thiru kaunti-ini ya Kiambu. Mwandĩki wa Cuka wa Kiarie ari na ũhoro ũcio makĩria. Igoti-ini ria Kajiado nikuo Stanley Kimure mutabariri wa maundu ma kiuteti kiama-ini kia DCP akinyitio thikũ nini tu thutha wake kwirikana anyitĩirwo migwate kaunti-ini ya Kiambu. Kimure aumite igongona-ini ria kuririkana uria urari mbunge wa Olkalau muthi wa gatatu kiumia-ini giki. Mbere ya mucirithania munene igoti-ini ria Kajiado Roslyn Oganyo, Kimure athitangĩirwo mahitia ma kunyitikana na dawa cia kurebia hamwe na rithathi, na kuria acokete akarekererio na kimanjika gya ciringi 150. Heard the arguments. I will make my ruling on the preliminary objection raised on the 15th of April
Meanwhile, the suspect is admitted to a surety bond of 150,000 with one surety of like sum. Oganyo oho augite mendekithia maria maraikitio ni mawakiri a Kimure akiuga igoti riri ritire na mahinya ma guthikiriria thitango ino nirikagwetwo tariki 15 mweri-ini uyu wa kana. Mawakiri ake matongoretio ni Ndegwa Njiru mareganite na thitango ino makiuga kunyitwo gwake kuracungiririo ni uteti makiuga igoti riri ritire na mahinya ma guthikiriria cira uyu kuona anyiteirwo kaunti-ini ingi. Being deployed by the prosecution in respect to the import and the applicability of Article 157, Clause 4, 157, is not a power that operates in utopia. That power operates within the ambits of Section 6 of the Magistrates Act as read together with Section 72. Those are the enabling statutes. Oho maugite ahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Isinya mbere ya akinyitio igoti-ini na akiimwo kanya ga kwaraniria na mundu o wothe. Kimure uria utanacokia thitango erigiriirwo guikara ceceni-ini ya borithi ya Kajiado etereire itua riake muthia-ini wa kiumia giki. We have not submitted that the ODPP cannot charge. We have not objected to the charges. We have objected to the place of charging. Because the place of charging is jurisdictional. The person who can make a determination of jurisdiction is the court. So that a court of law will not be accused of being the convenient place where the ODPP feels that his or her case will be appropriately adjudicated to his benefit, his desire, whims and wishes. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado Ngetwo Wacuka wa Kiaria. Inoro ceceni hakuhe nawe. Muthia itura ria Kagumo-ini mwana wa Kandara kaunti-ini ya Murang'a rietirwo guo kumana na miti mingi ya migumo iria ruriri rwa Gikuyu rwoyaga ta miti miamure na itura ria Kagumo-ini ni kwari na mugumo munene haria harutagirwo magongona ma kinduire ona gutuika mugumo ucio ni wiriga kugwa. Oho hakuhi na mugumo ucio ni kwari na ikombe riria riuikaine ta ikombe ria Ngai riria Gikuyu matwaraga magetha mao ma migunda guthaitha mwene nyaga hindi iria mbura yarega kura. Mwandikite muhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira ni acerete itura-ini riu na gutuhareria riboti ino. Turacera itura-ini ria Kagumo-ini wodi-ini ya Gaichanjiru gicigo-ini kia ubunge gia Kandara guku Murang'a na tukienda kumenya maingi megie itura riri tugacemania na mutumia wa miaka ya kinyo 80 niwe Rose Muthoni haha gatwenjera kihumo kia ritwa Kagumo-ini. Kana nyina akagunya uri ni kuri muti wa Ngai uria wiriga kugwa hare hakuhi na brot gwetagwo Kagumo-ini ni undu wa gwitanio na muti ucio wa Ngai ni harari na miti mingi na haturaga hathinjagirwo ni athuri a tene ni harutagirwo magongona ikumbi rigakwo andu magathii guikia mbembe hau na hagathinjirwo nigetha mbura yure mahinda maria mbura ing'athĩtie na nĩ wĩrĩga kũgwa kwĩgũithia gĩting'i gĩa thitima no nĩ gwacokire o ihinda inini athuri a kuma kũnene tondũ athuri a gũkũ Kagumo-ini nĩ mathirĩte arĩa mekaga magongona athuri a kuma ng'ongo na ng'ongo magĩũka magĩthĩnja nĩgetha tũtigakĩage mbura. Nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩokire rĩiyũkĩtio nginyagia nĩ andũ ethĩ a njiarwa iria ciarũmĩrĩire. Njĩtagwo Moses Ndung'u wa Mwaura niĩ ndakũrire gũkũ gwitũ Kagumo-ini nĩ aguka makwa baba makwa noguo niguo gitagwo nginya umuthi mutu uyu witagwo mugumo ri ni siraini kana ni handu athuri mathia gwika magongona mao hindi ya tene. Indi no itura ri mathina maguo ta uhuthiri wa dawa cia kurebia na njohi ngiruku uhoro uria ikari marerigirira no umurikwo na ihenya uria kwahotekeka. Ukona mundu ni muthomu no ni acokire agituika mundu tangiruta wira kurigana na githomo giake uguo ihoya riria ingihoya inene muno no korwo thirikari yekire uhoro wa drugs inyihanyihe. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Kagumo-ini Gaichanjiru Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Soa Ceceni yawe. Feel Good Friday. Feel Good Friday.
ni mwaki. Shua.